huwezi toka 2000. Bolieno huwezi toka 2000. Bolieno, wewe Bolieno gorie ri. Gorie wewe Bolieno ri. Kai Bolieno ikaire pesa kana wewe. Bolieno ni huwezi toa 2500. Haina ni Bolieno ndirakuria Bolieno ri. Ndokoya kigiri. Bolieno sio huwezi toka hivyo. Wewe Bolieno sio mbili. Bolieno ni 2100. Njung'wa ya Muthee Kihenjo. Reke ndimwire undu umwe ndironire atiriri mukaba uyu wa andu aya ri ni matirieni riu gutire kindu uheaga Tachoka thutha. mukaba uyu ni njui ni wa Kihenjo na mundu ugwitwo mukungugu Wow. Mukane wakwa. mukawa ni wa andu eri na gutire kindu kiumaga haha ngareherwo mucii Muthee onake Muthee oka haha ri ahuna ri oka gotoro hai riu ndona atiriri ona nie ri ani ni kwambiria biashara handu hariku andu ya dati Haya. Urehira. na pesa nyumaga haha ni ciakwa mwana wakwa tuiguanire uguo Riu we no ri urarehia atia guthaka guthi kimwe. giothi kimwe ni ciringi 30 Kimwe. kimwe Nurare akanjo. Kaja ndio mokorea na kwambiririo muthi Kang'eng'a ni wale uzagia kinyamu giki akaba ndimonie monio ageuza Very good. 70 plus 10. Reka giothi. Nurare mukao nure turihaga. ukari hamwe nao Nure turihaga kuri kanjo. Kajwe Andere boyekaga. We mukogo gwire gĩthiti kĩũru no ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ ĩno mbũndi-rĩ ahembete agĩrĩirwo gũtigaga gĩũthi kĩmwe na mĩrongo igana nĩguo gĩtigwo haya agakua 20 nawe ũgatigĩrwo ikũ nĩ maheaga ciringi 5 koguo ũgakua 25 ngakua 25 ũgatiga ciringi cigana 5 mũkũngũ ndega Riu maja kwanza kuga atiriri. Mukogo uga atiriri. Kihe uria cia manire. Ni cia hurura. Oguo onake atuika ki. Cia hurura. koguo nake we wa gĩthomo cia manire cia hunda nake Mrs. Mrs. Chairman nake atuĩka cia hunda Tiguo ndirakiuga. aca angĩtwate na gĩthũngũ Enterprise. acha Biashara jitanĩirwo. oh nĩ Mrs. Chairman na Chairman nĩ cia hunda haya cia hunda Chairman haya Mrs. Chairman rĩ cia hunda cia hunda mũtumia angĩtwate tojigua nĩ kũrĩ Chairman na nĩ kũrĩ cia rĩndĩ no rĩu cia rĩndĩ hunda rĩ angĩtwate Cia rĩndĩ hunda Ciarende. Talaka ya bendekia ndimuonie Karani. Mukao ni wa andu aya. Eni, oya ndikete niru. Ndũngĩmũikia tondu ũyũ nĩ mwene mũkawa. We nĩ wakwandĩkĩte. Nĩguo tũrarĩkia kũmenya. we ukoragwo andĩkĩtwo nĩ Muthee Basi, ndũkĩigua rũgano. nĩ wa Muthee ta rĩu rĩ wĩrĩga kanitha-rĩ we nĩ thia kanitha waũthira kĩ gwitũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩruta wĩrĩga kanitha-rĩ ndwĩrĩga Ona thia kanitha. wĩrĩga-rĩ wĩrĩga kanitha-rĩ wathete kĩ Mweri wa kĩ? Kibao kĩrĩa tuga kawaida. Mweri wa kĩ? werĩ we ndũhothaga reke ngwĩre mũhunjia arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũnini ndacemanagia na atumia mena mĩthĩgi athuri mena mĩkwanjũ ũkona mũthuri ũyũ ona nyiha ena mĩaka 80 90 mũtumia ũyũ anyiha ena 110 120 ũmũthĩ mũndũ ũrĩa ũrakua e mũkũrũ mũno rĩ ena mĩaka 70 68 hau
Ohoro cio wiho. Mũhunjia ũyũ arauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma one andũ magĩkua marĩ anini rĩ, nĩ kũgeria Ngai. Makamugeria atia. Riu ni hikoka riu. Riu ni hikoka riu mwena wakwa. Rĩu thikĩrĩria harĩa ndĩ. Nĩguo nĩ kĩbaũ. Nĩguo ndakinyaga. We nĩ ndũthaga wetagĩra kwoguo. No ndathaga. Ndĩaga indo cianyu. Thikĩrĩria atagĩra kwoguo. Tondũ mũhunjia akĩrĩa akĩ. Atĩrĩrĩ. Maitha ma tene niĩ ndĩ mũnini. Ndacemanagia na tũthuri tũkũrũ twĩna mĩkwanjũ, tũtumia twĩna mĩthĩgi. Andũ marathimagwo nĩ Ngai magathiĩ mĩaka igana rĩa. Ũrĩa wakũra mũno mĩrongo. Ona nĩ mandĩkĩtwo. Tũratuĩka atĩrĩrĩ. Thikĩrĩria. Nĩguo twathiaga kuo tũrĩ na mĩaka mĩingĩ mũno. No monaga. Tũrĩ andũ akũrũ. Ũmũthĩ. Kĩmenyi. Andũ acio meragwo nĩ andũ arathime thĩinĩ wa maandĩko. Makua na mĩaka igana na upusi. Ningĩ mũndũ nĩacokaga mwana. Autio tuma. Thikĩrĩria wĩra ũrĩa mũhunjia araugaga. Kĩrĩa kĩratũma wone gũtirĩ mũndũ akinya mĩaka itarĩ nĩ andũ gũthaka na Mwathani. Magathaka atĩa? Niĩ ndũrĩte hothe 20. Gũthaka na Mwathani. Thate. No mũhunjia ũcio hĩndĩ ĩrĩa arahunjirie. Ndĩanira mũndũ nĩ aratema. Aya. Ndĩacomoka. Thimũ yakwa nĩ mũhuko. O harĩa thimũ-inĩ. O harĩa nduka-inĩ. Hena ngiri ikũmi. Ndĩrenda ngiri ikũmi na cigana. Nengera mũhunjia. Ndĩreka ũũ. Ndĩrahothire ngiri. Ndĩrautire mbia thimũ-inĩ. Ndĩrahotha. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũgĩte mathĩna nĩ kũgeragia Mwathani. Ndũngĩhe Mwathani kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na nĩ ũkoragwo nakĩo. Nĩkĩo ũrona andũ arĩa akũrũ thikũ ici rĩ ti ta mũkũkũrĩ. Kaĩ kũrarĩo kĩ gũkũ? Nĩ marigũ mũthĩ. Ĩno nĩ nyama. Nĩ marigũ. Na ndakĩrehe mũthemba ũngĩ gũkĩra mũtore. Ndakĩrehe mũthemba ũngĩ gũkĩra rĩrĩ. Gũkĩra mũtore na nĩ mũĩ wĩra wa mũtore. Irigũ rĩa mũtore rĩ. No rĩega. Ũrĩa ndarĩ aroka na gũkũ. Makai. Makai ndarĩ aroka. Nĩ mwana nĩ ngũmũtũmĩte. Mũtũmĩte. Marũa kũneanaga gwa cibũ. Makai na Maathai. Atĩ Makai na Maathai. Makai na Maathai. Maretwo gwa cibũ. Maathai ndio yete hudumu. Maathai ndio yete hudumu. Makai. Huduma namba. Nake o Makai rĩ ndio yete kĩbandĩ. Haya. Rĩu ndamera atĩrĩrĩ, Makai we hiũka kwa thiĩ woe kĩbandĩ. Nawe nĩ ekũingĩra kahinda gatarĩ toho. Nawe mũndũ ũgwĩtwo Maathai rĩ thiĩ woe hudumu. Ũguo nĩ twacererwo kĩmahe rũgano rũu. Nĩ ngũmaheaga ũhoro mathiĩ tondũ mũndũ nake ũtarĩ na nyamũ ĩyo ũramĩta. Ndoo ĩyo nĩ thirikari. Ndoo ĩyo nĩ thirikari. Ndoo inyuĩ nĩ inyuĩ thirikari. Inyuĩ we ndũĩ wĩ mũthirikari. Ndoo ĩyo nĩ thirikari. Nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ. Na ũhoro wa nyũmba kumbi-inĩ mũraugire atĩa? Ũhoro wa nyũmba kumi. To nyũmba 10. Matinyithĩtie mauge kenda. Ikũnyihia. Nyũmba kumi rĩ nĩ ũrĩa mũrĩroraga andũ arĩa maingĩra gĩcagi kĩa kwanyu makorwo mahana atĩa, ena kĩbandĩ akanania kĩbandĩ gĩake, nĩ aumĩte mwena ũrĩkũ, nĩgetha tũtigae gũkorwo twĩna rĩrĩ twĩnehia. Arĩa atarĩ mwana igathiĩ ikĩbunja nyũmba ciene, arĩa mathiaga makĩiyaga aici. Na mũno rĩ aya metuthũraga. Nĩkĩo ũraigua agĩtwo kĩ mzee wa nyumba kumi. Ta rĩu ũngĩona mũndũ nĩ oka kũu kwenyu gĩcagi-inĩ rĩ, ona ongorwo nĩ akarĩ ũcoke wone nĩ arahihia na hinya na ti kũrwara rĩ no etuthũre. Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo.